Thabarĩ ya waki wa cukuru wa Ichangi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga warĩkire mwaka wa 2015, no thutha wa waki waguo kũrĩka, aciari matigana gũtwara ciana ciao kuo na arĩ gũkuhĩhia ng'endo ndaya cia kũmatha mathomo. Na twĩ 2016 ciana ikiaga, 2017 ciana ikiaga, 2018 ciana iraga, 2019 nayo iroka ciana nacio iraga. Na undu ucio turakinya bandu ta aikari metũra tũreuria atiriri, ni ndũ kiratuma thukuru ũyũ witũ tuike nĩ ũraga ciana? Tũmĩtue polytechnic nĩgu tũmenyage ciana citũ ikiuma ũrĩa atekũbota gũthiĩ na mbere agoke polytechnic, tondũ nĩ kũragĩkĩoneka ciana nĩ ta njagu. Kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maingĩra kĩrathi gĩa form 1 thutha wa gwĩka KCPE, rĩu cukuru ũyũ nĩ wambĩtie kwamũkĩra arutwo arĩa nĩ 13. O rĩndĩ kĩgeranio nĩkĩo imĩte na koguo ciana ta ciothe nĩ ciorĩtie mathukuru nja, no kwa binya wa Ngai o ciana iria ciatigarĩte gũkũ na aciari maiguire matirĩ no ũhoti mũritũ, nĩmo twambire kũrorereria tũgĩkiuga nĩ tũkwamba kũhe ciana free education the year 2020. Na nĩrĩo aciari mabotire gũtũretera ciana na tũgĩkorwo nĩ twagĩa ciana, nĩ tũragĩire ciana ta 13 na Aciari na wabici ya mũmbunge wao nĩ manyitanĩire na kwandĩka arutani erĩ gũkũ makĩũria commission ya arutani kũmaririkana mĩbango-inĩ ya cukuru cia sekondari cia mũingĩ. Kũu nĩ tũroria TSC, Teacher Service Commission, ĩtwandĩkĩre arimũ nĩgetha cukuru yetu ĩbote gũkorwo ĩrũgamĩtie na ĩbote kũrun ta cukuru iria ciĩngĩ. Arutwo makĩroka cukuru marathiĩ na irio ta mboco na mũcere cia kũrugĩrwo. Na nĩkĩo tũraugire maripoti gũte kĩndũ ona kĩmwe mekũrĩba mwana, ona mboco, ona mũcere, ona kĩndũ kĩngĩrĩwa nĩkĩo araripotaga nakĩo. Koguo tũkauga angĩkorwo kwĩna ciana ina kũu, arĩa mena kũu community yothe nĩ matũtethererie ciana icio ciothe ciũke gũkũ, na nĩgetha mũbango wa thirikari ũrĩa tũraiguire wa ciana ciothe 100% iria irekire kĩgeranio cibote gũka thĩinĩ wa thukuru ũyũ. Tũtirĩ na laboratory, tũtirĩ na administration block, ambapo nĩ tũra appeal kwĩ well wishers and also the Ministry of Education ĩtũteithie na mbia tũbote gwaka indo icio. Cukuru ũyũ wakirwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge nĩguo gũkuhĩhia ng'endo ndaya iria arutwo mathiaga gũcaria gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.